kia munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto na mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi no githiĩte na mbere kũraraka atongoria matuura kuuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Makiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Karati na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matongoretio nĩ Bernard Gaceru. Atongoria maugite rĩu marenda ngirimiti gatagatĩ ga ciama ici cierĩ nĩguo arũmĩrĩri a Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mamenye itemi rĩrĩa Mudavadi aranyita. Nĩ tũkwenda ũiguano wake na mũndũ gwĩtwo Musalia atũprintire na atwandĩkĩre wega tũikare tũkĩmenyaga nĩkĩĩ gĩtigaru. Atongoria maugite atĩ nĩ marekwo atĩ Musalia ahota gũkorwo ereirwo gĩturwa kĩnene Ruto angĩkorwo nĩ akahotana. Rĩu makĩenda mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua akorwo nĩwe munini wa Ruto. Nĩ tũkwenda oe mwana ũmwe witũ kuuma Mathira agwĩtwo Honorable Rigathĩ Gachagua ta munini wake. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ no mũhaka gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa thirikari ya Ruto gĩkorwo arĩ kuuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, makiuga nĩ marũgamĩte nake ihinda iraya. O hihi angĩaga gwĩka maya ithuĩ twamwĩkĩire na tũhingĩrie rĩ, nĩ tũrauga Mũgĩkũyũ nĩ arenda thirikari o ũrĩa nake aheanĩte. Tũngĩkaga gwĩkĩrwo ũguo nĩ tigũkoma kumania na rĩu, tũgũthiĩ na mbere na kũiguithia andũ aitũ. Kura citũ tũgũtwara mwena ũrĩa tũgũhingĩrio maũndũ maitũ. Mĩario yaya yũkĩte thutha wa ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde kumbũka atĩ Mudavadi ereirwo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa thirikari ya Ruto. Nĩ tũĩ wega Musalia Mudavadi gũka gwake thĩinĩ wa thirikari nĩ ereirwo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa thirikari, na igũrũ wa ũndũ ũcio akĩrĩrwo gĩtĩ kĩa Nairobi kĩa governor. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ona ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũrenda kũmenya na ũma na kinyi nĩkĩĩ gitũ kĩho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.